Nwega muno ni undu wa guthi na mbere gwikarania na ithuĩ. Mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga augĩte atĩ thirikari yake nĩ ĩkongerera kĩgĩna kĩrĩa gĩtamagĩrwo thirikari cia county kuma gĩcunjĩ kĩa ihinda rĩrĩa 15 harĩ igana nginyagia kũringana na gatiba nginyagia gĩcunjĩ kĩa 35. Odinga uria urari mwena wa Kajiado kuha aikia akura marĩa marĩ na mũtirithia wake Martha Karua na Kalonzo Musyoka na atongoria angĩ augĩte atĩ kũhe thirikari cia county mbeca nĩ gũteithia kana nĩ gũteithia gũtũgĩria ikĩro cia ũrigiti na ũtambia wa maĩ, akĩranĩra atĩ gũkaramia barabara ya Magadi ĩrĩa yumĩte Nairobi ĩkagerera Nairobi Rongai Kiserian na Ngong'o. Haron Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Muthenya wa Jumatatu hwaĩ-inĩ Odinga atongoretie mbũtũ ya Azimio hamwe na munini wake Martha Karua na minista munene wa thirikari ya Azimio Kalonzo Musyoka kuha aikari a kaunti ya Kajiado gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo. Odinga na atongoria ya Azimio makiuha aikia akura a Rongai, Kware Rongai, Kiserian na gũtirĩhĩra kĩharo-inĩ kĩa Ngong'o nduma ĩkĩingĩra. Odinga uria ukinyereirie ati ciĩranĩro ciake kuri a Kenya cia ugima wa mwĩrĩ ũtarĩ marĩhi, gĩthomo gĩtarĩ marĩhi, gũteithia andũ a Jua Kali mahote kuona thoko ya indo ciao, kũhũthia thogora wa ũrĩmi na kũhe ahũri a biacara rũni rũtarĩ maciaro thĩinĩ wa mĩaka 7 ya mbere nĩ agagĩkinyanĩria, akiuga akongerera thirikari cia kaunti kĩgĩna kĩrĩa cigayagĩrwo nĩguo marĩ ũnyitanĩri nacio mahote gũkinyanĩria kĩoneki kĩu. Tutazidisha pesa ambayo inatoka Nairobi kuja mashinani. Tutapanda kutoka 15 kwa 100 hadi 35 kwa 100 pesa inakuja mashinani. Hiyo itasaidia serikali ya county kwa upande wa ujenzi ya vituo vya matibabu, kwa upande wa ujenzi ya barabara, kwa upande wa ujenzi wa mashule, kwa upande wa maji na kadhalika. Uchaguzi huu, chagua ile timu unaweza amini. Chagua wale uko na uhakika wakikuahidi watafanya. Na timu sio mbili, timu ni moja ya kuaminika na ni timu ya Azimio ikiongozwa na Raila Amolo Odinga. Bei na gharama ya maisha yako juu zaidi. Yule anaweza hii kazi ni ndugu Raila na Martha Karua. Na kuona Rongai, Kiserian na Ngong'o thikũ ici kũĩkaine na mũhatĩkano wa ngari, Odinga augĩte barabara ĩrĩa ĩtuĩkanĩirie matũũra maya kuma Nairobi, barabara ya Magadi, nĩ ĩkaramio nĩ thirikari yake. Mambo ya miundo msingi tutaangalia vilivyo. Hii barabara ambayo inatoka Nairobi napitia hapa hii mpaka kule Kiserian mpaka kwa baridi itakuwa dual carriageway. Tutazungusha huko nyuma dual carriageway ili sasa magari yasiwe wanarundikana hapa na mbili wanaonekana wakati huu. Sasa mimi ndio bwana barabara. Agĩkũyũ mwĩgũkũ motige kuhenio ati Gĩkũyũ gĩ kĩama kĩngĩ. Watu wote wa Mlima Kenya tumeamua tuko nyuma ya Raila Amolo Odinga. Tiga gwĩta ũkĩonoria, kura citũ ciothe twĩkĩre gĩkabu kĩa Raila Amolo Odinga. Wapi kura ya baba na mama? Kura ya baba na mama. Tuwe hamwe, tuwe kitu kimoja. Tarehe 9 mimi nawasihi Damoria na Iteo mweri 9 wa kanana kura ciothe Raila. Odinga akiuga akahota kuhingia maya mothe na mbeca iria akahonokeria a Kenya kuma tũnua-inĩ twa aici a mbeca cia mũingĩ. Ufisadi inahujumu mali ya umma, inatoa kwa umma na peleka mfuko ya watu binafsi. Tutamaliza ufisadi, tutanyonga ufisadi. Kwa hivyo tushikamane, tuokoe nchi yetu kutokana na watu wanajifanya fishu mbaya kabisa na wanajifanya kama ni kondoo.
komishoni ya IEBC ikirekereria ithabu ria aikia kura bururi-ini aria ni milioni 22 Raila Odinga na ngwataniro ya Azimio mahinyiriirie aikia a kura makiria 470 a kaunti ya Kajiado makinya irebe-ini makarora rangi wa Azimio na bisha ya Odinga na mamuhe kura atuike president wa gatano wa bururi. Handu-ini a Inooro TV kuma guku Ngong'u Kajiado, njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Nega muno Harun Njoroge wa Maina ni undu wa riboti yaku, tondu riboti yaku ni yatutirira mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri ria thinacara mangi na njira nguhi kana o na njira teo ni ona cianda thaa 3 cia rucini. Jo Modi ageithika muno ni ndona uri rauga Steven Githenya wa Kamu ne geithika, mundu gwitwo Ben Njira-ini wi kuria Karau Nyandarua, mundu gwitwo Admilo King'ori wa Magumu Gicurua raini ndakuona uraiga tirire ngatheti Bro Favor Mkenya geithika muno mai mahio salimiana huko sana James karitwa ria kira James Mukanyagi geithika muno ndona uri raiga nawe kuria gwitagwo county ya Kilifi salimiana sana Kilifi sana. Haya mundu gwitwo Timothy Kamau aranjira guko Inooro tutiraima nikuo tumenyagira maundu kuma kundu na kundu niguo wega muno geithia andu othe a Nyanduma mutike githike. Asanteni sana na timu ari anga ni ungirire kuma muno cio wa kundu gwitwo Nyanduma. Haya Lea Kongo geithika muno na mundu gwitwo Dondo wa Muruka na Brownie Pinches wikuria Nanyuki mwisho wa lami. Rekethi hara Facebook page ya Inooro TV nigetha nakuo nyambe ndore andu aigana ona kuo tondu ni ngenaga muno ni kumenya ati nyinyi muko na sisi tutireyariria. Na mundu gwitwo Peter M Shiko geithika withika, Samuel Maina Mwas ona geithika muno ndakuona Mheshimiwa Bogwa wa Mwangi uraiga Azimio la Moja movement wikuria kundu witagwo Limuru ni geithika muno mundu gwitwo Mheshimiwa Bogwa wa Mwangi Gradesi noga either ukiri muthure kana ni kwibandika dikiwe. Haya mucoki wa GSU headquarters tuko pamoja sana na Magi wa Githumu ndomo na mundu gwitwo Mugai wa Kiruko na Danny Boy andu ngi magwitaga mucoki wa GSU mundu gwitwo Morris Orimba Jitao Morris Onyango Orimba na waangalia nikiwa Mukuru kwa Ruben Nairobi. Asante sana Morris Orimba na gwikoka ni ukigwa agikuyu. Asante sana Morris Orimba wikule kuleta kwa Mukuru kwa Ruben. Haya mudogo wetu Nyambu wa Sheven Shine Korea Nyeri gaithika mudogo wetu assalamu alaikum ni mudogo wetu Ismail Wajo Hinyamu wikule kudugitagwo Kareti wadi ya Dia constituency ni kule kudugitwo Kirinyaga Mwalimu Weston mudogo wetu Miri Norman Miri Kamuthingati na mudogo wetu Kenywa Wairato na Grace Kiarie RMS geithika muno thengithikiro wau mudogo wetu ni waitha wa Karo na ndakuona na Njeri wa Githura-ini ndakuona na Junior wa Githogoro ona geithikira hau na muthigari murata wako gwitwo Gacoka koragwo haria Kasarani geithika muno ondu mwana muruto Gregory Mushiri salimika sana iha niho gukinya nigetha Kamau ahutie maiganona tutanathie magatheti-ini Kamau. Oi. Ni wega thengio. Uwanja ni wako. Niona nguthoma imwe tu. Yatumwo ni muciari utarenda kugwetwo ritwa. Urakaya ni tondu uria ciana irarumio ta mboco. Cukuru uretwo Maganjo primary wikuria Maragwa Kamahuha zone guku ni Murang'a county. Na ngetikia tondu namba ciake ciothe ici haha ndigũcianĩrĩra tondu nĩ ahoya ndakaugwo. No nĩ arauga ciana nĩ irahũrwo muno. Cukuru wa Maganjo primary Kamahuha Maragwa Murang'a county makarumio ta mboco. Na we muciari wetwo cukuru ukaneo muti uhure mwana waga kuhura mwana ucio kaingatwo for good kuma cukuru iyo. Na muciari watuma